Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Gĩthirĩ. Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Gĩthirĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yetereire inya wa iguru, arata kwa
yawe Jehova Oria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ndĩna nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ngakena nĩ tondũ wa kwarahũrwo mũthenya wa ũmũthĩ na ngehokerwo ũtungata ũyũ wa Ngai witũ, ngehokerwo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe na tũtwarane wega ũhoro-inĩ wa Ngai, tũkenie Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire. Mwathani arogocwo mũno. Gĩa na thayũ na ũgĩe na ũtugi wa Ngai, na kiugo kĩa Ngai witũ gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũra matiganĩte, arĩa marĩ online, Facebook, YouTube, inyuothe o harĩa mũranyitũkĩria mũrĩ, Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ihinda rĩa mahoya, nĩ ihinda rĩa gũthaithana, na nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ ti gũcommand, tũgũcommand blessing. Ti gwatha tũgwatha irathimo, no kwĩnyihia tũkwĩnyihĩria Ngai, no kwambararia tũkwambararia Ngai wa igũrũ, no kwĩnengerana tũkenengerana moko-inĩ ma Ngai. Ngĩkũririkanagia gũthaithana nĩ kwega, gũthaithana nĩkuo kwa ma, no ririkane ona Elisha nĩ athaithire Elijah amũtigĩre nguo yake ya igũrũ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Thutha wa mathaithana, Elisha agĩtigĩrwo nguo ya igũrũ nĩ mũndũ gwĩtwo Elijah. Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ, ũguo gũthaithana nĩkuo kwa ma. Na rĩrĩa tũrathaithana, rekei tũthaithe Ngai atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, rekei tũthaithe Ngai atũtongorie arĩ we, rekei tũthaithe Ngai nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe, na nĩgetha tũtwarane na Ngai, nĩgetha tũrute wĩra na Ngai, na nĩgetha twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na mwĩ karibu sana mũigue wĩ harĩa hagĩrĩire kũrutĩrwo igongona rĩa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ mahinda-inĩ ma mahoya, ariũ na arĩ ithe witũ, na mahinda marĩa hihi tũhetwo ma mahoya tũtiũĩ ũrĩa maigana na ũrĩa matariĩ, na tũtiũĩ maigana atĩa. No rekei tũtue nĩ ihinda rĩa kũgetha. Ũrĩa mũndũ agethaga na akaiga bũthi wake ikũmbĩ, ũrĩa mũndũ agethaga na akaiga bũthi wake thitoo, nĩ ihinda rĩa kũgetha mahoya. Twĩigĩre. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia, na nĩwe Ngai ũrĩa twĩnyihagĩria. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũiyũirwo nĩ ũthingu na ũtheru, na we ũtooranagia mbara cia mĩthemba yothe. Ũhotanagĩra andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai,
urwagirira andu aku ni tondu wi Ngai. Ndaguthaitha witikire kuringwo ni tha iguru ria kigongona giki, witikire kuringwo ni tha iguru ria wira uyu, unjiguirire tha hamwe na nyumba yakwa na kigongona giki, na athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aria mathikagiriria kiugo giaku. Jehova, twi moko-ini maku mahinda-ini maya mena morito maingi, twi moko-ini maku mahinda-ini maya mena mathina maingi, no we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu, Ngai wa Isiraeli. We niwe Jesu mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Nindakwinyihĩria muno rũcinĩ rũrũ na nindagũtũgĩria. Nindakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Niwe Ngai, niwe Ngai, niwe tũgũtũũrĩra. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩtutuaga ĩkagĩa na ruo, tũgathangania na tũkagĩa na kĩeha, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũmagĩrĩria na maandĩko maku matheru. Jehova, nĩ tũthĩnĩkaga mĩciĩ-inĩ itũ, tũgathangania mũno, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩ tũthĩnĩkaga mawĩra-inĩ maitũ, Jehova, ona no tũthumbũragwo nĩ ciana citũ, no tũthumbũranaga na ciana tũrĩ aciari na ciana tũgathumbũrana, no wanarũa mbara ici no gacihotana. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma, ona ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũgitĩre mĩrimũ-inĩ, tũgitĩre mathĩna-inĩ, tũgitĩre mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe. Jesu Ngai, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. We wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, no tũrĩte wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Tũrũĩrĩre mbara iria ũraria cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Guũria maũndũ marĩa mahithe nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Na tondũ wĩra ũyũ nĩ waku kĩũmbe, ũrũĩrĩre no ũgitĩre arĩ we, tondũ ithuĩ tũtingĩhota. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ngatho we wambararagio gũkũ thĩ guothe na ũkambarario matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwambararia mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũhetwo hinya na wathani wothe wa igũrũ, nĩ ndakwĩinamĩrĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkuga nĩ mũtheru tiga we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ mũthingu, wĩ mũtheru Jesu, kĩgongona kĩa ma. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, mũrĩithi mwega. Wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe Jesu, kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ithe wa muoyo, nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Ndaneana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndaneana ciana citũ moko-inĩ maku, ndaneana atumia aitũ moko-inĩ maku, athuri aitũ ndamaneana moko-inĩ maku, Ngai witũ. Twetigithũkania na mbara ciothe cia thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, twetigithũkania na ũũru wothe ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Saitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũguũrĩtie na ũkonania. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa njĩra ciaku iria itacenjagia na itagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũrĩte gĩ kĩa ma, kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Jesu, kĩgongona kĩa ma. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhoti waku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ tũmonete marĩ ma mwena witũ. Kĩrĩa gĩgitũ gĩtikũiywo nĩ Saitani,
kiria gĩgitũ gĩtikũhithwo nĩ ndaimono nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Ndũkareke tũnyarirĩke thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ndũkareke tũnyarirwo thĩ ĩno Mwathani, nĩ tondũ mahinda nĩ makinyu. No we Ngai wa igũrũ, we Ngai mũtũra muoyo, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ona mũthenya ũyũ watwĩhokera mweri ũyũ na mwaka ũyũ Mwathani, nĩgetha tuge we wĩ Ngai. Jesu we wĩ Ngai, na ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka, na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jireh. Ndoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai waragĩria andũ ake, wĩ Ngai ũthaithanagĩrĩra andũ ake, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndetiganĩria moko-inĩ maku ngĩkwĩra wĩ Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe twenyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru Ngai, twakwĩra nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Kĩrĩa kĩegemaine na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twakĩamũkĩra moko-inĩ maitũ Mwathani. Ũhoti na ũhotani nĩ tũciamũkĩrĩte, nĩ twamũkĩrĩte kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twamũkĩrĩte ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twamũkĩrĩte ũtorania wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twamũkĩrĩte ũgitĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, kũrĩa tũkumagarania na ithuĩ, kũrĩa tũrarutĩra mawĩra korwo wĩ Ngai witũ, kũrĩa tũrĩ na biacara citũ tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra nĩ thengio. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩkwĩra tũhotanĩre mũrĩithi mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete, twĩnie hamwe na ndungata yaku Rachel Wangarĩ, ndamũneana moko-inĩ maku Mwathani. We ũiguaga tha, mũiguĩrĩre tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmũhotanĩire, nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. We ũririkanaga andũ arĩa wendete mũririkane, we ũikaragia andũ arĩa wendete mũikarie. We Jehova ũtwaranaga na andũ aku, twarana nake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndatheria meciria make na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria mwĩrĩ wake na thakame ya Jesu Kristo. Ndaregana na roho wothe wa attack thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai igua tha na ũmũririkane. Hamwe nake nĩ kũrĩ na andũ angĩ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ na angĩ marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ na maruo matiganĩte. We wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Honia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, honia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, honia andũ aku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jesu kĩgongona gĩtheru, na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũtwaranagia mbara, torania mbara ici mũrĩithi mwega. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, guoria nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mathibitarĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao, ndaria ũmaririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Nĩ thengio ũndũ ũrĩa ũtũkenagia na ũgatũcanjamũra, nĩ gũkorwo nĩ ũiguaga mahoya maitũ, nĩ ũtwaranaga na ithuĩ na nĩ wĩkaga maũndũ manene. Ũguo we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ. Ndatheria studio na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wothe wa itherũ, ndaregana na roho wothe wa maheni, ndaregana na roho wothe wa mbũkĩrĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho wothe wa ũhinga nĩ ndaregana naguo. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Ririkana ciana citũ irĩ mathukuru mũrĩithi mwega, matoranĩrie nao mahotanĩre. We ũheanaga thayũ, heana thayũ. We ũheanaga gĩkeno, heana gĩkeno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire wa ũtungata waku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ.
utungata waku nĩ mwega, utungata waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera guo. Tũhe roho wa ũũgĩ no tũhe roho wa ũmenyo Jehova, no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, no tũhe ũgitĩri ũrĩa wĩ wa ma, no tũhe ũũgĩ ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha tũhote gũgũkenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno, nĩ twĩrirĩirie kwaria kiugo gĩaku mũno, nĩ twĩrirĩirie kũmemerekia riri wa Mũrungu, nĩ twĩrirĩirie kwaria ũhoro wa Jesu Kristo, ngoga yake no ũtugi wake, no nene wake mũrĩithi mwega, no tũtingĩhota ta tũhotithĩtie. Tweiga harĩwe mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, he roho wa kũiganĩra kiugo-inĩ gĩaku Jehova, na roho wa kwagaga kana kwagagio ndũkareke ũtũtongorie kĩgongona-inĩ, ona ndũkareke ũtũtongorie wĩra-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa mendaga kũhaka gĩko wĩra waku, arĩa mendaga gũthũkia wĩra waku, arĩa mendaga gũkunĩka ngari citũ, arĩa mendaga gũkunĩka igongona citũ, arĩa mendaga gũkunĩka ũtungata witũ, Jehova tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ twĩhokeire maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria kiugo gĩaku Mwathani igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩmakinyĩrĩre na kĩmohore. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Tweiga harĩwe tũmenyete nĩ ũgũtũtoranĩria, nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Joy
tare na thayo mushayo nitayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame Mahinda madumanene ndĩhokaga ngoma yake rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru hoyaga Jesũ andeithie nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rekei twĩhoke o thakame ya Gatũrũme, tondũ nĩ thakame ĩna hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩtũthomete wega mũno ibuku rĩa Jeremia, tondũ twĩ thĩinĩ wa chapter 11, na chapter 11 twanakorwo tũmĩthomete hĩndĩ ĩngĩ, na twanakorwo twĩnayo na tũkaria maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũka understand ũrĩa Ngai witũ arenda. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na nĩ gwĩciria kũrĩ o ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa Jeremia, kũrĩ o ũrĩa ũnyitĩte ũhoro wa Jeremia, na nĩ ũmwe wa anabii arĩa nene na arĩa meini manakorwo makĩhũthĩka nĩ Ngai na njĩra nene, nĩ tondũ wa nation, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ, ona kuorota magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 11, na nĩ tũgũthoma twambĩrĩirie harĩa kamũra-inĩ ka 14, nĩgetha tũgerie tũrĩkie chapter 11, tondũ ndendaga tũkinye chapter 15, na nĩgetha chapter 15 ya tondũ nĩ harĩ maũndũ meho ingĩenda me thĩinĩ wa chapter 15 tũmamenye me thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ndakwĩrĩte ũguo tũkĩambĩrĩria. So ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 11 verse 14, tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre nĩ ũndũ wao, na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Reke twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Waganu nĩ mũingĩ thĩ. Waganu ũrĩa wĩkuo nĩ ũkĩrĩte njano, na mũndũ wothe agana arateng'era kũrĩ mũndũ wa Ngai nĩgetha amũhoere. Mũndũ wothe agĩa na thĩna arateng'era kũrĩ ndungata ya Ngai nĩgetha ĩmũhoere. Mũndũ wothe arenda kũigua nĩ ahoerwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe arenda kũigua nĩ aririkanwo. Kũhoera mũndũ ti thĩna na ti ũru, tondũ by the way akoragwo arĩ maandĩko. No taririkana Ngai akinyĩtie ũndũ ũyũ ihinda ta rĩrĩ, ũndũ ta ũyũ ũkinyanĩire, kana ũndũ ta ũyũ ũkinyĩte handũ ta haha. Ngai kwĩra mũndũ wake tiga kũhoera andũ aya Jeremia, ona wahoya ndigũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ona tiga kwanĩrĩra, tiga kwaria na thauti nene nĩ ũndũ wao. Tiga kwanĩrĩra Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ati tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre nĩ ũndũ wao, na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua. Nĩ marakara maingĩ na nĩ marakara manene marĩa makinyĩte matũ-inĩ ma Ngai, akona ona ndungata yake yathaithana ndangĩigua. No marakara ma Ngai mambũrũrũkaga nĩ tondũ wa mawaganu maitũ.
marakara ma Ngai monekanaga nĩ tondũ wa mehia maitũ. Nĩ harĩ mũtumia mũranjũririe kana hihi Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ. Ona ndĩreciragia nĩ kũmenya aramenya harĩa Jeremia tũkinyĩte. Rĩmwe igũrũ nĩ rĩkiraga, rĩmwe igũrũ nĩ rĩagaga kwaria, no kaingĩ na kaingĩ Ngai akiraga nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũhoro ũmwe wa marĩa maritũ mũno, nĩ ũhoro ũmwe wa marĩa marĩ guoya mũingĩ mũno, Ngai gũkorwo akirĩte ategũkwarĩria na ategũcokia mahoya. Nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ maiguaga mũno, nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ogĩ mũno, ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ahoi mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone thĩinĩ wa nenda-inĩ kĩrĩa twadivaticaga ti kiugo kĩa Ngai, twadivaticaga mahoya. Ona niĩ ndĩikie ho, ngĩenda kũgucĩrĩria andũ, ngĩenda channel yakwa ĩiyũre wega, no njaririe na thiomi, no ndĩtuire mũhoyanĩri, no ndĩtuire mũthaithanĩrĩri andũ, na ingĩaga gũtua nĩ ndĩronio maũndũ marĩa mahithe maku, ndingĩona mũndũ wa kũnyuma thutha. Ũrathi ũrĩa wĩkuo mahinda maya ti wa ma, kĩrĩa gĩtigarĩte kĩama nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ andũ nĩ mararathĩrwo maũndũ marĩa mekwenda, nĩgetha arathi na ahoyanĩri na Jeremia ũyũ nowe ugĩte matirathaga kana makahoyanĩra matarumithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ihinda nĩ ikinyu na nĩ rĩgũkinya. Ngai ere Jeremia arĩa marĩ kuo, ona wathaithanĩrĩra rũciaro rũrũ ndirũigua. Tondũ generation ĩrĩa ĩkwĩrenda ĩhoerwo yambararie tonge, no ndĩrenda kuma ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme arĩa marĩ thĩinĩ wacio. Atumia matirenda kuma ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, marenda marathimirwo kũu marĩ, marathimirwo thani-inĩ ĩrĩa mararĩra. No marenda irathimo, no nĩ mehokete mĩhianano. Ngai akĩona kanitha wĩ gũtukana, Ngai akĩona kanitha wĩ gũikara ũndũ ũngĩ, akĩra Jeremia, ona andũ aya wa mahoera niĩ ndiĩ maigua, ndiĩ kũigua na ndigũgũthikĩrĩria Jeremia, ona ũngĩanĩrĩra atĩa. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũratungata na nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria ũhoro wake. We nĩ Ngai ũrĩkũ ũbuataga? Nĩ Ngai ici itahotaga kwĩhoera no ihoeirwo? Ndũrĩ ũrathimaro na rĩu, ndũrĩ ũretĩkio na rĩu, no ũrabuata ciama na morirũ, no ũrabuata maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni. No ũrabuata maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kahinda gagĩkinya, Ngai akĩra Jeremia,
tiga kuhoera andu aya ona kana wanirire ni undu wa kiriro ni undu wao na kiriro kana ihoya ni gukorwo ndikamaigua hindi ria mekungaira ni undu wa mathina mao. Mathina maitu na waganu witu ni ikinyite handu Ngai akaga gutuigua ariu na arithe witu. No Ngai ni ekuigua mundu uria muthingu na mundu uria umiranitie ngoro nake. Bwana asifiwe sana. Nduri uratiga kuhingicwo meciria ona riu. Uri orefo-ini iyo ya gukuirwo meciria. Ngai witu ni ari hinya. Ngai witu aronjohora na akuohore. Ngai witu arokuririkana na ndirikane. Na Ngai ndukarakario ni nie wage guthikiriria mathaithana makwa. Ndukarakario ni ndungata ici wage guthikiriria mahoya maria ndungata ici gukuhoya. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na ruo runene wira-ini wa Ngai na ni kuri na thina muingi. No thina na ruo uri urikuo ni tondu andu maretukania na makenda kurathimirwo oku matuite mehia fashion ya maundu. Andu ni magarurite mehia na makagarura waganu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. Ngai ni akuiguirire tha na njiguirire tha. Ati Ngai aroiga ndikamaigua hindi iria mekungaira. Tondu Ngai ni oi mathina ni mokaga kuri andu. Na mathina maya moka kuri andu makayagira Ngai. Ngai akoiga ndakamaigua. Ngai akoiga ndikaigua mathaithana ma andu aya. Ndikaigua kiriro kia andu aya. Ni ruo runene ariu na arithe witu. Mahoya maitu makiaga kuiguo. No maraga kuiguo niki? Tondu ni unyitanĩire igongona igĩrĩ. Ni kuri andu manyitanagiria. Ni kuri andu mendaga makorwo magithucirwo mbegu. Ni mbegu kana ni mbugu. Na ni kuri andu mendaga makorwo mari kanitha-ini wa Ngai. Ngai aruthiririo uguo akarakara. Akona andu ani mandukanirie muno. Ona mahoya ndikumaigua. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu matuite uici gucora. Ni uici no ni ati ni gucora ni plan na deal. Ni marenda mekuria uici ni marathimirwo wira wa moko mao. Ngai aruthiriria akoiga andu ndikamaigua ona hindi ya mathina mao makinya. Na ndugathaithanĩrĩre andu aya Jeremia. Uguo Ngai ni oya andu a Ngai ni makuithagio murigo wa mahoya. Ngai ni oi ndungata ciake ni ikuithagio murigo wa mahoya. Na mathaithana Ngai ni aiguaga na agathikiriria. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mari na roho wa gwitua. Ni marenda mainamirire Ngai no matirenda gutiga mawaganu. Matirenda kuma iundu-ini na maundu-ini. Na maratara thiku makoiga thiku ithatu ri kana thiku ici ithano ri. Ukiuko ukiruta biashara yaku ri thiku ya Sunday ugithi ukirire ri kana ya Saturday thi wirire ri Ngai egũkũigua. Ngai witu ni mwihokeku. No nginya utue matua.
mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no nginya ũrũgame wega ũgatigaga kũhonoka mũthenya no ũtukũ ũkahonoka tondũ andũ aingĩ mahonokaga rĩrĩa kũrĩ ũtheri na andũ aingĩ mahonokaga Saturday hwaĩ-inĩ wega nĩguo maharagĩrĩria nguo cia kanitha na nĩguo maharagĩria kũroka kanitha tene no thikũ ici ingĩ Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndahĩngĩkire haha Ruai nyumĩte kanitha na hau Kamuru tene mũno na ũndũ ũcio no watũmire njikare thĩ handũ hau ndĩcirie Ngai nũ. He handũ hendagio nyama hau ũguo bara-inĩ itoĩ kana no mendagio na rĩu Ngai nĩandathimĩte na tũbeca twa kũrĩa kanyama. Ngĩgĩcuka gakari ngĩikũrũka hau raini-inĩ ĩyo ngĩkora mũtumia ũmwe wa arĩa marĩ na mbucĩrĩ hau wendagia nyama akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa ithe witũ ngĩciria nĩ mũndũ njũĩ ndenda wone ũhinga ũrĩa ũkaga Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra Mwathani arogocwo mũno we wonete mũndũ wa Nyĩrĩ githĩ tũtinyitũkagĩrio kũrĩa gwĩ gwitũ Mwathani arogocwo mũno. Ngĩmwĩra Mwathani agocwo mũno akĩnjĩra Jesũ nĩ Mwathani na ithuĩ no atũmenyereire ithuĩ na twakorwo tũima kanitha-ĩ tũiga tũhingũre hanini niĩ ngoragĩrwo haha ndirarikana kũria mũtumia atĩrĩrĩ amenyera kũ na tũwaini atĩa no we wakĩigua mũndũ ũrakwĩra Mwathani agocwo githĩ ti wanyu na nĩ tene. Bwana asifiwe sana. Ikara haha tũkwenderie. Ngĩgĩikara thĩ ha mwarĩ wa ithe witũ ngĩkĩenderio kanyama ndekwendia nyama njũru ndekwendio wega no akĩriganĩrwo nĩ Mwathani agocwo njikaririe hau we agĩkorwo nĩekũrĩte kanyama gake rĩu nĩ ihinda rĩa gũikũrũkia ngĩonetie mĩcuba ĩmwe ĩrĩa ya black kĩigĩrĩra hau na akĩgũtha ĩno ngĩamba gũikara ũguo kĩrigũ kagũkũ tarĩ kũndĩ koyũ kanitha andũ marĩaga kĩ na manyuaga kĩ ona ndararirikana agucĩrĩirie na Mwathani agocwo tondũ nĩ biacara na kĩrĩa gĩtũmire nĩonire ndĩna gatai na kabagi amenya ĩno nĩ ndugu katika Yesu. Ndagĩka-inĩ ĩyo ningĩ akĩona athuri angĩ na nĩnyonaga acio moimĩte o kĩũngano-inĩ fulani tondũ marĩ na uniform akĩoya cuba iria igĩrĩ agĩcihitha hau handũ acigire hau ũguo thĩ na akĩhura Mwathani arogocwo wa ndugu Mwathani agocwo nĩ mwathoma wega nĩ twathoma wega mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩona okay ngĩetera njigue conversation yake ithuĩ tũrĩ okuo ithuĩ tumire tũiga atĩrĩrĩ ndũĩ na maandĩko nĩ makiugaga nĩ wega kũruta ndigiri rũĩ. Ngĩona ũgwati mũnene mũno itũũra rĩa Ruai harĩ mũtumia ũcio na athuri aya-rĩ mokire ha mwarĩ wa ithe wao no mwakiuga atĩrĩ ĩno nĩ wega mũno maandĩko moigĩte mũgekanĩrĩra na mũgekĩrĩra arĩa marĩ a ũthamaki wanyu ndakũhe ũhoro wa haha Ruai hĩndĩ hendagio nyama ndirikana no ciendagio ni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũrakĩona atĩrĩrĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ tũnyama tũgũkaga-rĩ ithuĩ twathoma na twathiĩ twagoca Jesũ witũ-rĩ tũgagĩũka tũkahingũra hanini tũkaharahara tondũ no nginya na noguo mwarĩ wa ithe witũ na nĩ mũtumia ngĩrigwo Ngai ũrenda kũnduta ona niĩ ngũire kĩgeranio-inĩ ũririkane ona niĩ nĩ ngũire. Bwana asifiwe sana. Na ndukanetue special nĩ Ngai ũtũhotanagĩra
na nĩ tene, na hĩndĩ ĩyo ndetĩtwo ngahunjie kanitha wambagĩrĩria Kamuru, ona ndwarĩ na kĩwanja. Rĩu twathiaga kuorota kĩwanja kĩrĩa tũrenda, na nĩho makire. Ngai no mwĩhokeku. Acio nao magĩikara thĩ. Ndaimono nĩ ĩrigagwo na nĩ ĩriganagĩrwo. Mwarĩ wa ithe witũ akĩriganĩrwo, athuri ndũĩ nĩ menderio, nĩ manyitũkio na Mwathani agocwo. Githĩ ũguo toguo tũnyitagĩrwo mĩtambo-inĩ? Githĩ ũguo toguo tũnyitagĩrwo makanitha-inĩ? Agĩikara thĩ. Ngiuga agatatũ nĩ ngwaria. Reke nyitũkie agatatũ, na Ngai ũrehe angĩ, no nĩ ngwaria. Hokire wa dada ega mũno a Ngai, airĩtu a Ngai na atumia a Ngai, atumia marĩ akũrakũrũ hanini. Akiona nao rĩ, no marenda gũkĩrĩa tũ chips. Ona athuri arĩa maingĩrire kũu rĩ, onao mamakire, tondũ mũtumia ũyũ nĩ ang'arire. Hagĩũka mũtumia. Agĩthiĩ kũmwĩra Mwathani agocwo, akĩmwĩra si ndũe Ngai mũno. Mwathani agocwo, tũtiragoca Ngai ũmwe nawe. Ndabocirwo na niĩ kwĩigua. Ngĩmenya haiya, gĩthire wĩkirio gĩterenge-inĩ. Mwathani arogocwo. Na kuma hau ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai, nĩ ngwenda ũndeithagie mũno wĩra-inĩ ũyũ. Mũtumia ũcio akĩmwĩra, gwaku tũtingĩrĩa nyama caitani. Ndaigua ta ingĩtahĩka. Bwana asifiwe sana. Ũira wa ma nĩ ndarĩte na nganyua soda hehu ĩrĩa nene ya 500 ml. Nganyua wega mũno, hĩndĩ ndendete soda mũno na nyama. Akirwo nĩ atumia acio, kira ndaimono roharagana. Ngiuga atĩrĩrĩ, ũnabii wakwa nĩ wacererwo. Na ti wega kũruta ũnabii mũcerere. Ngĩrĩrwo nĩ ruo rũu na thĩiniĩ. Niĩ ndetagĩrĩra andũ agatatũ nĩgetha ndĩmwarĩrie, ndĩmwĩre njĩra ĩyo aratega andũ nayo ti njega. No ũnabii wakwa ũgĩkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩrigwo rĩu haha nĩ njĩke atĩa. Ngĩambia gwĩciria kana ndĩ mũhonoku kana ndirĩ mũhonoku. Ngĩamba gwĩciria kana ndĩ mũtungatĩri, tondũ ndinona harĩa ngĩingĩra, ndinonio kĩndũ. Ona ndinanotici ũndũ. Niĩ ndaigua tu Mwathani agocwo rĩ, Bwana asifiwe sana, yangucĩrĩirie mũno. Na tondũ itũra rĩu ndakĩrĩ mũgeni, ndamenyaga atĩrĩrĩ, na no menya nĩ hĩndĩ ũkoragwo rĩu maguta me ma mũrugano nĩ ũkoragwo tukanĩtie nginya spirit ya pride. No akĩona nginya gũkũ nĩ ndĩramenyeka. Ũguo ndirĩ ndĩrarugĩka wega. Mwathani arogocwo. No Ngai no aratwarana hamwe nawe. No akĩona gũkũ nginya nĩ ndĩramenyeka. Nginya mũtumia ũcio nĩ amenya ndĩ mũhonoki. Nginya mwarĩ wa ithe witũ nĩ amenya ndĩ mũhonoku. Arabu aranjĩta ndugu. Katakĩrĩ ũndũ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Maũndũ maya nĩmo marakarĩtie Ngai. Na Mwathani nĩ athũire andũ a ngoro igĩrĩ. Nĩkĩerire Jeremia, andũ ana mahoya niĩ ndikũmaigua. Ona wa mathaithanĩrĩra Jeremia, ndikũigua mahoya maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ nĩ ndoimire wapendwa acio thutha. Ndarĩkia kũrĩa na ndakĩrĩha na mang'ũrĩ maingĩ mũno rĩ, nĩ ndoimire wapendwa acio thutha, ngĩthiĩ harĩa maikarire. Ngĩmera nĩ mwangenia mũno. Mũrĩega ĩ.
nĩ mwangenia mũno tondũ nyitirwo na kiugo kĩu Mwathani agocwo na ndaikarithio thĩ na ndenderio nyama. Mũtumia ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmaka na tiga kũigua ũrĩtwo nĩ hinya. Akĩnjĩra mũtumia ũcio nĩguo atũrĩte na hĩngĩcaga andũ makiuma kanitha every Sunday na Mwathani agocwo, na nĩ arĩ wĩra mũru mũno ũngĩ arutagĩra andũ a Ngai. Kaba tawe weigua ũtoimĩte itũra rĩrĩ tũkũhe ũhoro wake, to kũrĩ matemenyaga. Ngĩgĩtarĩrio ngĩrigwo rĩu nĩ ngwĩihũria kana nĩ njĩke atĩa. Reke ngwĩre nĩ tũgũaga kĩgeranio, tũtitũraga tũhĩtũkaga. Ona rĩrĩa twahĩtũka kĩgeranio akoragwo arĩ Roho Mũtheru wa Ngai, Mwathani aragocwo. Ngĩigua ũhoro ũcio nĩ wanditũhĩra na ngĩigua nĩ ndarakara. Ngĩmera nĩ mweka wega nĩ kũnjĩra, no nĩ ndathiĩ na nĩ ngũcoka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndathiĩ lakini hapa nitarudi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩra nĩ ũndũ wao na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Nĩ twagaga kũigua nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũhinga, nĩ twagaga kũigua nĩ Ngai nĩ tondũ wa gwĩtukania. Nĩ tũrenda kũrũgama na magũrũ merĩ haha, nĩ tũrenda kũrũgama tua matua. Na nĩ ndacokire, ndiaikarire, ndianinire wiki igĩrĩ itacokete. Ngai witũ agĩkĩndeithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ ndamwĩrire ũrĩa njũĩ na ũrĩa njĩtĩkĩtie Ngai, na ngĩmwĩra tondũ kwĩ hinya matu-inĩ ũrutũrũraga andũ arĩa aganu maikaraga magomano-inĩ ma njĩra moheirie andũ a Ngai kuo. Ndakũrutũrũra haha ũmũthĩ, ndaria kiugo gĩa gũkũrutũrũra haha kana ũgarũrũke wĩrire. No time ya kwĩrira ndũrĩ nayo. Akĩnjĩra yaĩ njohagwo nĩ aingĩ nĩguo ekire, njohagwo nĩ aingĩ na ndiohekaga. Ngĩmwĩra niĩ ti gũkuoha ndakuoha, nĩ gũkũingata ndakũingata ĩri ĩno. Na wanjetha ndũkanyona. Ngai atũrĩa hĩngĩcithanĩtie makinya maitũ tũtikanacemanie, no nĩ ũgũtũra ugaga kwĩ mũndũ wa Ngai waririe. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra gũkĩnina wiki irio yamomoretwo yothe na gũgĩikara mũno, ũrĩa gwacokire upia. Bwana asifiwe sana. Jona agerithagĩria andũ angĩ thĩna-inĩ, ona matoima kũnyitwo nĩ thĩna. Ona ũtoima kũnyitwo nĩ thĩna ũkaingĩra gatarũ-inĩ karĩa Jona arĩ nĩ thĩna. He hĩndĩ ndathire itũra rĩa Naikuru, tukĩambĩrĩria kĩgongona kĩa Naikuru. Nĩndakorirwo ndĩ kũu thikũ 7. No Ngai witũ nĩ andeithirie mũno ũhoro wa spiritual mapping. Na rĩrĩa Ngai anjaragĩria ũhoro wa itũra rĩa Naikuru, nĩ ndonire kũrĩ ũhoi mũingĩ mũno wa ndaimono, kũrĩ ũhoi mũingĩ mũno wa Saitani. Na nĩho Ngai amĩnĩstĩire na ngĩambĩrĩria ũndũ ũcio,
Ati andũ arĩa marĩ kũu ahunjia arĩa Ngai amũrĩte na agathura marutũrũragwo nĩ ahunjia arĩa nene itũũra rĩu, magatwarwo na kũrĩa icagi-inĩ na kũrĩa kũndũ nĩgetha o ma-occupy taũni marĩki. Na ngĩaria ũhoro ũcio ihinda rĩa mĩaka 5 mĩthiru, no harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithirie. Ithaa rĩtathirĩte rĩa Sodomu kũhĩa gũtihĩaga. Thabina ĩtahũrĩirwo mũcumarĩ wa mũico na rũbaũ rwa mũico, mbura ndĩambagĩrĩria kuura. Bwana asifiwe sana. No cio nĩ Ngai. Ndũkanakorwo na ihenya rĩa ũndũ tondũ nĩ waguũrĩrio maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai akĩnjĩra na mũgambo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na ũthikĩrĩrie. Ithaa rĩa mũico rĩtakinyĩte, mwaki na ũbiriti ũrekererio Sodomu ndũrekagĩrĩrio. Ũguo nĩ harĩ na ndagĩka ciĩ haha ũguo. Mũcumarĩ wa mũico ũtahũrĩirwo thabina na rũbaũ rwa mũico rũtafixĩtwo harĩa rwagĩrĩire, mbura ndĩambagĩrĩria kuura. Na Ngai akĩnjĩra niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai. Ngĩtigana na mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩkora wĩtie roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha Ngai agũtwaranĩrie thĩinĩ wa kũndũ kũu. Ngai akiuga ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao, nĩ tondũ wa andũ aya gũtukana na kwaga gũtua matua mega na marũmu. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai, tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya Jeremia, tiga kũmahoera. Ona kana wanĩrĩre nĩ ũndũ wao na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Kwĩ hĩndĩ andũ mahoyaga nĩ ũndũ wa mathĩna. Kwĩ hĩndĩ ũngĩhoya nĩ tondũ wa thĩna waku ũkaringa ihiga kwanja ũkongerereka ũngĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩthaitha Ngai mũno wĩcirĩtie ũthaithĩte Ngai mũno na ũrutĩte magongona mothe marĩa mabataranagia, ũkaringa ihiga we. Tamba ũthuthurie meciria maku na ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Tamba ũthuthurie mĩkĩre yaku ya maũndũ. Ndũkanae gũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwaga kũiguo nĩ Ngai. Ona wĩ mũtungatĩri ũkagereria kũhoera andũ na ũgakorwo mahoya maku matirathiĩ na inegene rĩkambĩrĩria. Nĩkĩ kĩratũma tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gũkũ? Nĩkĩ kĩratũma magongona mothe tũrutaga gũkũ? Nginya ona ravovali na kĩ na iheo nyingĩ tũmũhete no tũtiratherema. Nĩkĩ kĩratũma? Nĩkĩ kĩratũma no mathĩna marongerereka? Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtungatĩri no akorwo atetukanĩtie, tondũ Jeremia ndarĩ kũndũ etukanĩtie. Jeremia arũgamĩte ta ndungata ya Ngai, no andũ arĩa ararĩithia ngoro ciarĩ ũhinga mũtheri. Andũ arĩa ararĩithia na andũ arĩa aratongoria, Bwana asifiwe sana, maihũrĩte nduma theri. Ngai arũthĩrĩria kona nĩ niĩ njĩtĩte Jeremia na nĩ niĩ ndĩmũthurĩte na ngamwamũra. Na Jeremia ndatindaga iraro-inĩ cia andũ aya arahunjĩria. Niĩ nditindaga iraro-inĩ cianyu. Nĩwe ũyũ ũraire atĩa na nĩwe ũyũ ũgũtinda atĩa. Ndimenyaga rĩrĩa ũthiĩte ũgo-inĩ na rĩrĩa ũthiĩte ũragũri-inĩ na rĩrĩa ũroka kĩgongona-inĩ. Siwezi nikajua. Ngai akĩra Jeremia tigana na andũ aya. Ngai akĩra Jeremia andũ a ndikũmaigua ona wa mathaithanĩrĩra.
Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao ndikũmaigua. Rĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa cioho iria mohetwo nacio ndikũmaigua Jeremia. Jeremia nĩ niĩ ngũthurĩte, nĩ niĩ ngwĩtĩte na ngakwamũra. No andũ arĩa makumĩte thutha nĩ ũru. Ithuĩ tũtirĩgĩte gũthoma ũhoro wa atumia maumire Jeremia thutha maithuĩ tũtingĩgwathĩkĩra Jeremia ona ũngĩtinda hau ũkĩratha. Tũtingĩgwathĩkĩra, ithuĩ tũrĩ atumia aganu, ithuĩ tũrĩ athuri aganu, tũtigũkũigua na tũtigũtigana na ngai citũ cia mĩhianano. Na andũ acio marĩ o kĩũngano-inĩ kĩa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaingĩ na kaingĩ no ũkorwo nĩ ũritũhagia wĩra wa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Waya gũkorwo nĩ ũritũhagia kĩgongona kĩa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai akamenya nĩ ũrĩ warokururagia thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Akera Jeremia, ona wathaithanĩrĩra ũyũ ndikũmũigua, ũyũ ona ndingĩmũigua. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ andũ aigana manenda marathimirwo nyũmba ciao cia kũiya. Ngai akarakara. Nĩ andũ aigana manenda marathimirwo ngari ciao cia gũtunyanwo, ngari tunyanĩtwo. Nĩ andũ aigana manenda kũrathimirwo ploti ciao magũrĩte na mbeca cia kũiya. Ngai arũthĩrĩria kona ndungata yakwa yatwarĩrwo ngari, ĩthiĩ hoere ngari na nĩ ngari ya kũiya. Mũndũ ũcio rĩrĩa rĩkorwo nĩ thĩna ona wahoya ndũkũiguo. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩmenye na twĩtaũkwo na tũiganwo nĩ wega wa Ngai. Nĩ andũ aigana manakorwo marĩ ũici-inĩ wa indo cia thĩ na nĩ mehokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 na magakwĩra, we nyona ingĩthinjie milioni 2 kaĩ gĩcunjĩ gĩa 10 no nginya ndĩruta 200,000. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti Ngai wa kũiyĩrwo indo cia kũruta wĩra wake. Ngai witũ ti Ngai wa kũiyĩrwo mĩgũnda, ti Ngai wa kũiyĩrwo manyũmba. Tenigetha wĩra Ngai rũgame. Namenye ithuĩ kũrĩ na twakĩhenania wĩra-inĩ no tũhotaga gũthiĩ na tũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhunjia agatũrathimĩra wĩra wa moko maitũ. Bwana asifiwe sana. No hĩndĩ ya thĩna woka ndũkũiguo, ũkarigwo mũndũ na nĩ mũrutire. Mũndũ na nĩguo mũrutire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ. Gĩthĩna kĩu kĩamũkorate na kĩaga kai kĩgongona gĩtanamwarĩrĩria. Nĩ ũthingu na ũtheru waragĩrĩrio nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ twagaga kũiguo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Nĩ twagaga gũthikĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ nĩ tondũ wa mawathe maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai na nĩ twanyita ũhoro ũcio wa Jeremia 11:14. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩra nĩ ũndũ wao na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao.
Kamũraini ga 13 ka 15 mwendwa wakwa egũgĩka atĩa gwakwa nyũmba kuona atĩ nĩetĩkĩrĩte kũmbwo nĩ andũ aingĩ angĩ anga mĩhĩtwa yaku ona nyama iria nyamũre cia kĩgongona inĩ ciahota gũkũhonokia ũthirwo nĩ waganu waku amu hĩndĩ ĩrĩa weka maũndũ maku ma waganu rĩ no gũkena ũkenaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mwendwa wakwa egũgĩka atĩa gwakwa nyũmba nĩ atĩa areka kũrĩa nyũmba to kuona nĩombĩtwo nĩ andũ aingĩ nĩetĩkĩrĩte kũmbwo nĩ andũ aingĩ. Ndiũĩ kana nĩũmenyaga andũ mehĩtaga matiĩhĩtaga na haha ũnyite wega andũ matiĩhĩtaga no thingu no theru na andũ matiĩhĩtaga na kũrũmĩrĩra na gwathĩkĩra maathani 10 ma Ngai. Andũ mehĩtaga na magongona marĩa marutaga. Kaingĩ na ndũririkanagia mũtungatĩri hĩndĩ wahoire mwaka mũgima mũburudisho wĩhingĩte kũrĩa na kũnyuĩte kwĩhia wĩhetete arũme wĩhetete andũ anja ũtekwĩhia ndũririkanaga ũririkanaga ciringi warutire kaingĩ ũririkanaga mbeca iria ũrutĩte ũririkanaga magongona marĩa ũrutĩte kũngĩgĩthia atĩa na nĩ ndirekirio na nona kanitha-inĩ wa Ngai kaingĩ ũrakaragio nĩ mbeca iria ũrutĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Magongona nĩ maturaga andũ mũno na magongona no ũkore andũ hau na banga mũrango-inĩ wa kanitha we ndĩgũkũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na ngũkũ ciakwa itinatũrĩkia tũcui tuothe. Bwana asifiwe sana. We ndĩrarutire gĩcunjĩ gĩa 10 ngiri ciakwa 200 ngĩroka wĩra-inĩ ndĩrakora nĩndabutwo wĩra. Nĩ ũkũnjĩra rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ ingĩka atĩa niĩ ũyũ wa Waithĩra mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrakwĩra ndĩrarutire first fruit yothe ndinatigia ona kĩna ndĩragwĩkĩra nginya 100 rĩa kũruta na ndĩragwĩkĩra nginya 175 cia kũruta. Ngĩkinya wĩra-inĩ ũrĩa ndĩrarutagĩra first fruit rĩ Bwana asifiwe sana. Ndũririkanaga thikũ iria ũhoete ndũririkanaga ũtungata ũrĩa ũtungatĩte. Orĩrĩ ndaruta first fruit mũtungatĩri mũirĩtu wakwa arabutwo wĩra mwanake wakwa mũkarora niĩ ndĩraheo marũa ma retrenchment mathĩna marambĩrĩria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Orĩrĩ ndarĩkia kũruta igongona iritũ bishop kũgũrũ gwakwa kũraimba ndũkananegene. Bwana asifiwe sana. Mĩhĩtwa ĩrĩa ũrehĩta ya rĩrĩa ũraruta igongona na nĩ kũrĩ andũ ta rĩu kũrĩ mũndũ ũngũmaga mũno ũngenagia mũno njĩraga we Bwana asifiwe sana. Tahoya Ngai nyume rebo-inĩ ĩno ndĩ ndikwenda gũcoka kehũthĩra kiugo kĩrĩa hũthagĩra ndikwenda gũcoka kũruta maciringi nyũmba-inĩ ya Ngai. Tahoya tondũ nĩwe ũtarahoya.
nĩ ndĩrenda gũtuĩka mũndũ mwĩhokeku wa mbeca nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ makoragwo mehithĩte kĩgongona-inĩ na maũndũ matiganĩte. Nĩ ndirikana hĩndĩ ndathitangirwo nĩ mũirĩtu ũmwe tũkĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Zimmerman, nake ndwara gũkũ Kiambu gwa CID. Na nĩma ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arutĩte mbeca icio. No nĩ ongereire ingĩ 200,000 na iria cionekaga thimũ-inĩ rĩ, ciothe ndanyitĩte ngaciga handũ, ngĩigua nĩ ndagĩa na nganja na mbeca ici. Na mũrutĩre ũyũ ngĩra mũtumia wakwa, na ng'ania hena ũndũ. Nake agĩũka rĩ, hĩndĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria kanitha rĩ, Reverend Rachel ndokaga kanitha Sunday, tondũ nĩ athiaga wĩra Sunday. Rĩu kanitha ũcio nĩ wakoragwo ũkĩihũrĩtie airĩtu na atumia. Mwathani arogocwo wapendwa. Na makinyaga tene, na angĩ nĩ merutanagĩria mũno magoka na tũcai na thamos. Na ũrĩa wateithio kũgũra kangumu rĩ, gaka-IDF rĩ, akagũra. Ũmenye ndũngĩiganania mũndũ wa kũrehe cai na thamos na kũrehe cai na jug. No atĩrĩrĩ, kaĩ cai no cai. Ndũngĩiganania mũndũ wa kũruta ciringi 5,000 na mũndũ ũraruta ciringi 50. Kaĩ wa ciringi 5,000 nĩ arenda atĩĩwo kũrĩ ũyũ wa ciringi 50. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũmwe we mũceke mũirũ mũraihu ũkĩrutanĩria mũno nginya gũka gũthambia kanitha Saturday, kũbanga itĩ. Twĩ haha raini-inĩ ĩno ya Jeremia, kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arakare tondũ wĩkaga ũndũ ũcio na hinda na njenda. Akĩruta mbeca ciarĩ nyingĩ. No mũthenya ũmwe ngĩmũũria atĩrĩ, tondũ wanjĩrire ũrĩhagwo mũcara wa ciringi 15,000 rĩ, o mũico wa mweri rĩ, ũngĩkĩruta 1,500 gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, sadaka rĩ, itaragĩcirio ũkĩruta 1,500 o wiki, tondũ we wĩ wa mũcara ndũkĩrĩ wa biacara, atĩ rũciũ nĩ ũgũkĩambatĩra mũno, ũmũthĩ ũikũrũke. Bwana asifiwe sana. Akĩtĩra kũu gwitũ wĩra ngakĩ. Ngĩmwĩta ngĩmwĩra ndĩraiganĩra nĩ mũrutĩre ũrĩa ũraruta. We na ũrĩa Reverend magĩthiĩ magĩcenjerio program, ũgĩtuĩka rĩu nĩ arĩonekaga Sunday, githĩ tũgĩthome hamwe tũgĩake kanitha. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, no ũkĩage gũkĩ-introduce mũtumia waku kũrĩ acirika, kanitha wathirĩire hau. Mũthenya ũyũ ũngĩ mandĩre ndoigire nĩ mũtumia wakwa na tũtungataga nake, tondũ matiiguĩte ũndũ. Mwathani arogocwo. Ndatwarĩtwo Kiambu gwa CID, na ndahũrĩirwo thimũ ndĩ town, no nĩ ndamakire ngĩrigwo. Na rĩrĩa ndathire rĩ, mũthigari ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwe na kwanja hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakoretwo kũimĩra icanga nyingĩ cia mapasta maiki. Nĩ kũrĩ ũretia 650, nĩ kũrĩ ũretia 610, kũrĩ ũretia 320. Bwana asifiwe sana. Nĩ no kahe mũndũ ndagweta. Mwathani arogocwo. Nawe nĩ wataranĩrio ho, na nĩ hĩndĩ mũrenja mĩthingi ya kanitha. Kĩgongona nĩ kĩambĩrĩria kũrũo nakĩo, na hĩndĩ ĩyo nĩguo tuona mũgũnda wa njatha-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩndeithia twarĩ na gakari gatune, nĩ ndĩkaririkanaga, kahũrĩtwo mũno nĩ andũ, gatuĩkaga Reverend aragũrire gakari kamwe, na ithuĩ twĩna tũkari twĩrĩ 3, 4, 5, na nĩ aretĩĩa gakĩhũrwo gakari kau nako gagĩthinĩkanio.
kale kafilda ngĩthiĩ Kiambu Saidi headquarter Ngai akĩnjarĩria na mũgambo iga ngari ĩyo kũrĩa cuka oya boda boda nĩ njathĩkaga ngĩiga ngari ngĩhinga ngĩikia cabi ciakwa mũhuko ngĩrũgamia boda boda o Kiambu. Hĩndĩ ĩyo rĩ tata wa mũtumia ũyũ na hinya nĩ mũtungatĩri nĩaretha kũrĩa kũninĩra kĩgongona gĩkĩ na nĩ mũtumia ũĩkaine mũno no ndiamenyete. Bwana asifiwe sana. Ngĩingĩra ngĩthiĩ hĩtũkĩte tondũ metereire ngari ndune harĩa Kiambu metereire ngari ndune ngĩingĩra na bikibiki ngĩkĩigwo hau ngĩingĩra magũrũ ũguo na matianyonire. Ndaingĩra ndathire wabici ĩrĩa nderĩtwo thiĩ ngĩkora mũthuri mwega mũno ngĩmwĩra ihe njĩtĩtwo gũkũ nĩ ũndũ wa akĩnjĩra we nĩwe pastor Nding'ũri haiya ũyũ ũkĩrĩ mũndũ wa Ngai ũyũ ũtakĩrĩ na maũndũ macio maya akĩrĩ maũndũ ma kũigĩrĩrwo hihi we wĩ mũndũ wa Ngai nĩ ngũgũteithia ingĩra rumu ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngĩrĩgũka kũrathiĩ atĩa ngĩingĩra tũgĩthiĩ nake tũkĩaria tũrĩ akĩnjĩra kũbangĩtwo na andũ arĩa nĩ andũ a nation na nĩ ng'ania bangĩte nĩ mũtungatĩri ng'ania bangĩte na ng'ania mũirĩtu ũyũ ũkĩte gũgũikia mũtego-inĩ ahana mbeca ciake wĩ nacio ngĩmwona ciĩ haha ndirĩ ndahũthĩra nĩ ndaiguire thamiri ya njĩra ndikahũthĩre mbeca ici ndiahĩngĩcirwo ta hĩndĩ ya nyama no igua hĩndĩ ya nyama ndarĩire na ngĩharũrũkia na kĩ na gacoda mũndũ ndahĩngĩcagwo hĩndĩ ciothe mwathani arogocwo. Akĩnjĩra nĩ weka wega mũno akĩnjĩra tiga mbeca ici haha andĩka marũa ngĩsaini ngĩtiga ID photocopy na kĩ akĩnjĩra na gũkũ tũtingĩkuoya irore we wĩ mũndũ wa Ngai we ndũrĩ mwaganu. Nĩ ndaigua ũru mũno na kuma hĩndĩ tũkĩgĩa ndũgũ mũno akĩnjĩra ndingĩtĩkĩra wone thĩna ũrĩa bangĩirwo nĩ niĩ mũnene gũkũ nĩ niĩ ndĩna kesi yaku na ndigũkũhitha rĩ kaĩ kabasa mũndũ nĩ kamarũa keho. Bwana asifiwe sana. Na thũcio mũinao kanitha-inĩ mũndũ ũcio angĩnyitwo nĩ thĩna ihoya rĩake Ngai ndangĩrĩigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku akĩnyumia akĩnjũria tũrĩ na ngari mũtungatĩri ngĩmwĩra ndĩ na ngari no ngũmĩtigĩte kũndũ betũrũ-inĩ anyingĩrĩria ngari yao akĩnduta hau akĩnjũria ngari yaku ĩhana ĩno akĩnjĩra we ũkĩrĩ mũndũ wa Ngai akĩrĩ Ngai ũkwarĩirio tigia ngari ĩno akĩrĩ o tũgwetagĩrĩra ĩno mbica tũkĩhũrĩirwo nginya mbica ngari yaku. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra thiĩ ũkahunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mathĩna nĩ mokĩire bamĩrĩ ĩyo ona mahoya Ngai ndamaiguire. Nĩ ndirikanaga brother ĩrĩa ngũrũ yao yagĩire na accident barabara ya Mombasa Road ndoereirwo kĩndũ mwana wa mũirĩtu ũyũ narĩ na 9 years akĩambĩrĩria kũrita mathĩna makĩambĩrĩria aciari ake magĩkua tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo kũnyararithia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo methagathagĩte kũmia na gũthatia wĩra wa Ngai. Na nĩo Jeremia ererwo nĩ Ngai acio na mangĩhoya niĩ ndingĩmaigua Jeremia. Ona wamathaithanĩrĩra ndigũgũthikĩrĩria.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ nao mateng'agĩra kũrongoria magongona mao na mĩhĩtwa yao. Tĩ nĩ ithuĩ twekire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ithuĩ twekire. Nĩ ndirikanaga mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ ahũrire thimũ rĩmwe rĩrĩte mũno, akĩnjĩra ndekera. Ndagũthaitha ndekera. Niĩ thĩnĩkire mũno. Na hĩndĩ ĩyo o nduka ĩyo arutaga wĩra ya tatawe ĩkĩhĩa ĩgĩthira. Ngai agĩtigĩra nĩ yahĩa nĩ yathira. Ngai agĩcoka oho magĩkorwo nĩ metĩtie indo ũrĩa andũ magĩtagia indo bũrũri wa nanja. Ngai agĩteithia mũno. Indo igĩkinya. Gũgĩtuĩka nĩ fake ciothe. Andũ mathĩnaga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maragũthugundĩra ũru no we ndũĩ. Andũ aya nĩo marerwo Ngai witũ ndangĩmaigua hĩndĩ ya mathĩna mangĩkinya. Tondũ ndĩrona matwarana na Jeremia, na nĩ twathomire maandĩko macio. Atumia makĩra Jeremia, ithuĩ tũtingĩgũthikĩrĩria, ithuĩ tũhoyaga ngai cia mĩhianano na tũtingĩgwathĩkĩra Jeremia, ithuĩ tigana na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Nĩ nginya Ngai angĩtũhonokia nginya meciria-inĩ maitũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ, tũthirwo nĩ mehia na mawaganu, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩgetha rĩrĩa tũgũthaitha Ngai, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru na wĩhoki wa Ngai na ngwatanĩro njega ya Ũtatũ Mũtheru, igũrũ rĩkararama nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meciragia mekũhonokio nĩ mbeca ciao. Nĩ kũrĩ andũ meciragia mekũhonokio nĩ magongona mao. Mangĩ nĩ gwathwo wathĩtwo wĩke. Nĩ wathĩki waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ marutaga magaikara hau meterere mbeca imahoere. Niĩ ndĩrakĩrutĩra mirioni 1, nĩ njũĩ no nginya nyone kĩndũ. No nginya maũndũ makwa magĩre. Nĩ ũrabatara kũhĩga. Kũruta indo ciaku cia igongona ti kuuga ndũkaingĩre mahoya-inĩ. Kũruta indo ciaku cia igongona ti kuuga atĩ ndũgathaithe Ngai. Kũruta first fruit kana gĩcunjĩ gĩa 10 ũrabatara kũhoya na gũthaitha Ngai. Ti kuuga atĩ ndũkũingĩra mathĩna-inĩ. Ti kuuga atĩ ndũkũingĩra magerio-inĩ. No nĩ tũragwo arĩ pattern ĩmwe ya ũndũ ũrĩa mwega waneka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũthingu ũririkanagia Ngai. Ta mũndũ ũgwĩtwo Isaia atũmirwo kũrĩ mũndũ wa Ngai athiĩ amwĩre Ngai nĩ egũkua. Isaia ndamakire. Athiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, brother, nderwo njoke ngwĩra nĩ ũgũkua. Na mũtugo wa Isiraeli warĩ ũngĩaroririe ũthiũ rũthingo-inĩ ũkaĩre Ngai nĩ egũkũigua. Hezekia akĩroria ũthiũ rũthingo-inĩ agĩkaĩra Ngai. Arakaĩra Ngai tondũ nĩ moimĩranĩtie ngoro nake wega na ngwatanĩro nĩ njega, na akĩmũririkania, ririkana nĩ harĩ ũndũ mwega ndaneka, ndanagũtungata. Ririkana wanandũ makũndũ ngathĩka. Ririkana Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo nĩ wega kwaga gũtĩĩa magongona maya kũrĩ Ngai. Rekei tũtĩye Ngai wa igũrũ. Rekei twĩhoke Ngai ũrĩa we, Ngai mũthingu na Ngai mũtheru.
Nĩndirikanaga kũrĩ o kĩgongona ndatungatire, gũgĩũka mũndũ ũmwe warĩ mũici na agĩũka na mbeca ciarĩ nyingĩ mũno. Sunday yũkire, by then akĩruta 25 ciarĩ nyingĩ by then, tondũ nĩ mĩaka ya 80s, kĩndũ 86, 85, 89 hau ũguo. We, rũhi rũrĩa rwahũrirwo kanitha, Sunday nĩ rĩngĩ agĩũka akĩruta ngiri hakuhĩ 5. Andũ maroraga barabara-inĩ ũguo kanitha kana ng'ania nĩ aroka, na nĩ mũici. Sunday rĩngĩ agĩũka akiuga arenda gũbatithĩrio ciana immediately, na mũtumia wake aiyũkio na maigĩrĩrwo moko. Bishop nĩ gwethagwo. We, ngĩra mũthuri ũmwe wa kanitha ũguo ti wega, tondũ ona harĩa itohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ rĩ, mũndũ ndaninĩte mweri gũkũ. Nĩoka nĩ aruta mbeca 4 na akĩruta mbeca na Sunday ya gatatũ rĩ, oiga etirwo mũtungatĩri na ahũrire thimũ weekdays gwĩ Thursday. Ĩhie twarire gwa chairman tondũ akana gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo. Agĩtwara gwa chairman. Akĩmwĩra ngwendaga ũndeithie. Ngwendaga ũreke mũtumia wakwa aiyũkio, ciana ciakwa ibatithio Sunday. Ona kana ona akorwo kĩbatithio ti kĩharĩrĩrie rĩ, nĩngũĩkĩrĩra, nĩngũnengera mũtungatĩri tigiti, nĩngũkũnengera tigiti, ona rangi to ngũkĩgũra. We, Bwana asifiwe sana. Na no gwagĩikarire ũguo endaga. No othe mũtumia na ciana gũtirĩ ũtũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Thigino ĩno yaku, ĩno thigino yaku nĩyo Ngai abatarĩtio nĩyo, ti indo cia kũiyĩrwo. Thigino ĩyo yaku, kũhanga kũu gwaku, Ngai akenaga mũno. Kwanja Ngai akenaga rĩrĩa ona ũraruta wĩra ũgathigino ũkanoga, alafu mũthenya ũcio waruta wanoga piũ rĩ, nĩguo mũrarĩhwo. Ũkangora hau gate-inĩ na Bible, we gĩcunjĩ gĩa 10. Hwaĩ-inĩ ũkaigua ndakwĩra we na ndũrutĩte first fruit. Hindi ũnogete ona ndũrahota kwĩgarũra. Bwana Ngai akenaga, igongona rĩu rĩkoragwo rĩ rĩega mũno. Rĩkenagio rĩ hinya, ũnogete ũgaita thigino ũkahũta, no ũrutĩte wĩra mwega. Ũkahũta, ũkanoga, ũkanyota, ũkahĩa nĩ riũa kana heho ĩgagĩkũhũra, ũrainaina ũguo. Ũkaigua gathimũ ka Bishop. Hello, Josephine Wanjoya, harĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona thimũ yakwa na rĩngĩ nĩ gũkũgeithagia, ũkaririkana nĩ first fruit na 10%, kana gwakorwo kwĩna ũndũ hihi tũrakĩenda gwĩka, wamĩona ũkamba kũrigwo rĩu njoe kana njage kuoya. No nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũkamĩoya. Hello, Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo. Ona takũrĩre, ona ndiriganĩirwo nĩ first fruit ye, no ndereba ngona ndenda gũtũma thaa ici. Na rĩngĩ ona ti ũgũkũragio, maũndũ nĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. Na igongona ta rĩrĩ nĩ rĩkwaragĩrĩria, to ti rĩa waganu, ti rĩa ũici. Bwana asifiwe sana.
Alafu ukĩruta ũrutaga ũkaigua wahũmũka hoa. Tondũ nĩũramenya nĩ thigino yaku. Ona ũgĩthiĩ na njĩra ũguo na magũrũ ũroraga andũ ũkarigwo kana nĩmamenyire ũrĩa wĩkire. Nĩ gĩkeno. Nĩ harĩa ũtangĩaria. Ũmere inyuĩ. Nĩũramenya nĩ ndĩthiranĩirie. Nĩ ndutire 10%. Inyuĩ nĩmũramenya niĩ nĩ ndĩthiranĩirie niĩ ndihĩtĩirie Ngai wakwa. Nĩũmenyaga ona rĩrĩa mwatigagwo mĩciĩ mwana atehĩtie agĩka ũndũ mwega ũrĩa akenaga akoria aciari marĩkinya rĩ. Ametage ũthambie indo, ũtigwo nyũmba ũthambie indo, ũhũre nguo, alafu ndũnaitanga mũtu wa ngano wehaka gũkũ ũkĩruga atĩ cabaci. Na ciana iria nyinyi nĩũrorire wega. Na nyũmba nĩ theru nĩ warire itambaya ũraria mamu wanyu arĩkinya rĩ one wĩra ũrĩa ũrutĩte. Ũguo nĩguo thamaki wa Ngai ũhana. No ndagĩkwĩra mamu wanyu agĩũka akwĩre rĩu nĩ atĩa mũreka. No angĩingĩra akwĩra nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Ndigĩkwĩraga mũirĩtu wakwa nĩ mũgima. Athambĩtie nyũmba, kahata, ageka atĩ, akaruga na ciana ikarĩa. We! Andũ ngĩreka andũ marie itũũra-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia mũndũ. Tondũ nĩũrutĩte wĩra mwega. Ona nĩ ũrutĩte wĩra wa thigino. Ũrutĩte wĩra wa thigino. Ũgacoka ũgatuĩka nĩwehokeka na indo cia Ngai. Ũndũ ũcio ũkenagia mũndũ mũno. Bwana asifiwe sana. Tarĩu wetereire renti ya mweri ũyũ. Ũmĩetereire yothe. Nyũmba ciothe nyũmba ng'ima. Ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ he mĩberethi yatũrĩkana kũu. Puraba nĩ aroka. Ngai nĩ atũteithagia kũhĩtũkaga igeranio ciake. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku harĩ Mwathani. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai we ũhonokanagia. Honokia. Dua ũmwe waku. Na ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai hotanĩra. Ngai ndũĩrĩra. Ngai honokia. Nĩndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndenengera na moko-inĩ maku Ngai. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mahonoka na moimbũra moiga Jesũ nĩ Mwathani. Mahonokie, mathure no mamũre. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Maandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ndũkanariganĩrwo nĩo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũririkane. Tũririkane mahoya marathiĩ na mbere. Na tũririkane mweri 21 no tũgakorwo na mahoya kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Na ndĩretĩkia wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Nĩ wega nĩ tondũ no ndĩrona messages cianyu. No mũrathiĩ na mbere na kwĩhokeka na first fruit. Mweri ũyũ wothe nĩ wa first fruit. Nginya hihi mweri wa ĩrĩ gatagatĩ kana ũgĩthirĩrĩkĩra. Tondũ andũ mĩonere ya indo nĩ mĩthemba tofauti. Na Ngai akũrathime mũno. Kwĩhokeka kũu nĩ wĩtĩkio. Na wĩtĩkio ũcio hĩndĩ ya thĩna yoka wahoya ihoya rĩaku nĩ rĩkũiguo. Rĩtikũhana rĩa andũ aya Jeremia akanagia kerwo nĩ Ngai tiga kũhoera andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ngai amũtongorie na amwĩke wega. Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani. Ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono. Ndamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Ndetĩkia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
arĩ hamwe na inyuĩ. Wega na ũtugi wa Ngai imũikaragie, na wega na ũtugi wa Ngai twarane hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũtongorie na amũrathime. Bye bye. Twambararia muno we kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai. Nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nĩagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo. Ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwendi. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.